karibu sana. Thank you so much mwiroreri wa Fanuthi wa Thayo TV. Welcome and karibu sana. Sana. Thank you mwana makiria mwiroreri wa Fanuthi wa Thayo TV. Karibu sana. Karibu sana. Yes. Eni karibuni sana. Horo wa matuko nyo muratwirorera. Ati ona ti horo wa matuko tuma na inyo, by the way, tuma na inyo ndagikenge. So welcome back. Ushino de mulija welcome back. Ti horo wa matuko hapana. Welcome back. So asanteni sana na karibu sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Yes. Welcome, hello. Kama unanisikia niambie niko salama, so that we proceed. Asanteni sana and welcome. Yes. Kujeni. Twe hamwe mweko mureko karibuni sana. Karibu. Inywe mwoka. Hoka tuwe sawa. I'm testing. Yes, we are testing and checking the sound. I hope we are much okay. Thank you so much, Maria Channel. How are you? How are you from the end? From me and other. Okay. Another one, Nebuchadnezzar. Kamodo, Kesho ni Patanisho, please. Hey. Tashire mambo. Salimia how beautiful couples. Hatiri Dota Gaja. Mesalimika zaidi. Taiman Lucy anasema pap amekuingilia. Asante sana. Thank you so much. Oh yes, karibuni. Karibuni sana. Yeah. Okay. It's okay. Dieneki sound yako. Sound is okay. Let me see. Desi ya sound yako ichonjo. Iko chonjo. Sawa. So, how are you ni? Mwe sawa, mwe gotinda wega. Tumana inyo gwa Kamodo. And now we are back here. Nigumurite nitugukorwo tukinona kuria mwana wa Rwai. Na nikio ndoka mucio. Ona mucio wa mwanya muno makiria. Kundu guku ni kutukorwo tugicera ku mahinda kwa mahinda. Na muthenya wa umuthi tuguka guceherekea na gucelebrate uria Ngai witu ekite. Tondu itithiru Ngai witu ni ekite maundu manene na makugegania. Maundu maria Ngai ekite mucio uyu. Na ndamakora mario eri uguo mahurukite guko mucie. Na twacemania na muthe hari uguo mbura tuto ni ukiumirite mbura ti brief riri. Ndukanie ndakora muthe hau kanyama matharu ndamuri kamurathi kurugaga tuto no ngagakima kau. Na riu ni ndarigwa atiriri nu uroka kuruga riu ndigo ndakwiyurithia ndadi ngwiciragia ndadi arenda ni nguka kuruga ingira kumbe murugi wi haha muthumia wake ati ona hana uguo aramuona bado atapika. Ona tigani hani no menya no nowe ukiria na thie hura nguo na acoka ho acianeka nigukuonia nguo iria hurire na riu nowe ukurugo ona matekuona maikara guku marike gutire mundu ungiona kanyuri ndakora guku wakuna hata mmoja no tunyoni guku nja. Riu kai uguo niguo kuhana. So Ngai na mwehoka kureka ngwire maundu maria Ngai ekaga ri ni maundu manene muno wakiria. Na thengio ni gwakira kapu ino ndienda wone uria wira urutitwo guku nona ceiling ni yekirirwo nona matawa maria mekiritwo guku aka ngwire haya ndari guthaka muthaka ndindo nguona mwana uyu rora nginya iri gakirwo iguru angaria matawa maria mekiritwo guku ni makishua
Goko twa extend thĩ na kuo nĩ kuona ũrĩa kũhana. Si unaona? Rĩu kaĩ ũguo nĩguo Ngai akĩrĩkĩtie gwĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na tũkamũcokeria ngatho tondũ ti hinya witũ kana ũhoti witũ, ĩndĩ nĩ ũhoti wake, na tũkoiga nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ atũhotithĩtie gũkorwo tũkĩruta. So Rachel Muthoni, thank you. Farothi, you are so energetic. God bless you. Thank you so much. Asante. Leo Baba Rachel, kwa atia? Ni kwega mno. Karibisha watu kwa boma yako. Karibuni nyinyi nyote wa hapa Kenya, hata ng'ambo wote ninawaambia karibuni hapa, mjisikie mko uhuru kabisa. Waambie wewe ndiye Baba Rachel. Mimi ndio Baba Rachel ama Peter Karanja. Ninapenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Ninafurahia nikisema Yesu ni Bwana kila wakati. Ati hata kama huoni, hata kama sioni, ninasema Yesu ni Bwana. Ninajua kitu moja, Mungu ako na sababu, na vile nimekaa, ninajua wewe unaniona ama unanisikiliza. Jua Mungu anakupenda, na kile tu kidogo unanipatia, hakika ninakula, nikimeza, nikinywa, ama ukinijengea vile umenijengea hii nyumba, ninashukuru Mungu, ninasema asanti. Na Mungu akupe nyingi, ile hata ukishika hivi ziwe sikishika mkono, kwa sababu nitakuita mbarikiwa. Hata saa hii nakuita mbarikiwa, kwa sababu kusingirwa na damu ya Yesu. Amen. Amen. Wow. So ndio wale mataraigwa githweri muriega ithuĩ tũrĩega mũno makĩria, na nĩ tũmwendete mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrutaga project iria ciothe twamũhe, na thank you so much nĩ ũndũ wa ona gũkorwo atĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ nĩ mũkoretwo mũgĩtuma thutha na mũgatũteithia kũhota gwĩka nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Tũtigũkua ngoro na tũgũthiĩ na mbere na kwĩima nĩgetha tũhote kũruta mawĩra mamwe ma maya, tondũ Ngai witũ nake nĩ mwahokeku. Mamu, na wewe karibu sana, patia mama microphone aweze kutusalimia na utuambie nani atapika hizo chakula nimeona. By the way, no yego twire tondu wa riri mwiroreri wa Farothi wa Thayo TV ndukoime haha tondu twahota kurugirwo turi haha live, tuone uria mama Rachel arugaga atekuona, muthuri wake ndarona, ate muthuri agathie buroti no wagira matharu wagira kanyama oke acirehe acoke rwa homuke haha ona cikirugwo ni mutumia wake ona atekuona, na gutire mundu ungikanyuri ginya nyumba eno gate ni matiga mahinga macokoroke maingire haha maruge na marie na mathie toro, acoke nguo no ohorire ahura nguo atekuona, na arikia gucihura acianure ni akumenya ni cio magara acianure acoke acibange wega. Irio cio ti Ngai, ti andu aingi mangihota. So mama Rachel, karibu sana. Asante. Newe cio. Mwiroreri wa Farothi TV. Mwiroreri wa Thayo. Mwiroreri wa Farothi wa Thayo TV. Anaambia na Thayo no sawa. Ndacoke nĩngenete mũno. Niĩ nyina wa Rachel. Na gũkũ nĩkuo gwitũ. Nĩ tũracokia ngatho mũno. Tũkauga Ngai amũkĩrĩtwo ũgooci. Na andũ arĩa othe matũnyitĩrĩire na magatwakĩra, Ngai aromũrathima na amwararamĩrie mĩhaka. Tondũ ti kawaida mũndũ kũruta mbeca ciake oro ũguo na ndũngĩmenya kinya kana nĩ iraka kana nĩ ireka atĩa. No nĩ tũracokia ngatho mũno tondũ nĩ mũtũnyitĩrĩire na njĩra nene. Ithuĩ last year nĩ twauragĩrwo, twetagĩrĩra mbura, twaigua mbura yatutukĩria, twarĩ na thĩna mũno. No mwaka ũyũ tũtinaurĩrwo tondũ nĩ mwĩkire atĩa, nĩ mwatwakĩire. Mwaka ũyũ mũtinaurĩrwo? Tũtinaurĩrwo. Mwĩhũrĩre irũhi eroreri. Nĩ eroreri mwĩhũrĩre irũhi. Kama matinaurĩrwo mwaka ũyũ nĩ ũndũ wanyu. Matinaurĩrwo mwaka ũyũ nĩ ũndũ wanyu.
Riu Gũkũ nĩkuo kũuraga gũkũ igũrũ. Nĩ kwauraga gũkũ igũrũ. Gũkũ gũthondeketwo gũkahana wega. Nĩ kwauraga maĩ makaihũra nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo tũtigĩtwo twĩ iki. Tũkambĩrĩria kunya kũruta maĩ macio na bucket tũkĩmatwaraga nja. Na hĩndĩ ĩyo mũtigĩtwo o ũguo ndamũkora mũrĩkie gũkũ. Ũguo. Koguo ithuĩ nĩ tũracokia ngatho mũno citarĩ gĩthimi. Na tũkauga tu Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩguo amen. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũmũthukĩra nakĩo. No mahoya tu tũkũmũhoya. Nĩguo. Nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Na athiĩ na mbere na kũmwararamĩria mĩhaka. Amen. Nĩ tũkenete mũno mwĩ karibu. Mũtũthikĩrĩrie tũgĩthiĩ na mbere. Ngai nĩekĩte wega. Nĩ maũndũ marĩkũ macio mamarecho apart from kuurĩrwo ũrona marĩ megũtũra mũmaririkanaga atĩ mwekaga thĩinĩ wa history ũmũthĩ ũyũ mũrahota ku enjoy na tene mũtiamarĩ? Ithuĩ tene tũtiarĩ na maĩ gũkũ. Tondũ rĩu maĩ andũ arĩa mena matanki kwao walikuwa wanakinga maji. Rĩu tũgatuĩka no nginya tũgũre. Rĩu ithuĩ nĩ twagũraga maĩ rĩrĩa twĩna mbeca. Na rĩrĩa tũtarĩ tũgaikara ũguo tũkanyua rĩngĩ maĩ marĩa ma cumbĩ. Tondũ gũkũ maĩ nĩ ma cumbĩ. Marĩa ma borehole nĩ ma cumbĩ. Rĩu ona wanyua mũndũ ndangĩnyotoka. No rĩu kũhĩtũkĩra Barothi wa Thayũ TV na eroreri yake nĩ mũtũteithĩtie mũno. Rĩu ithuĩ itangi rĩrĩa twagũrĩirwo nĩ rĩihũru maĩ right now. Ithuĩ tũtigũcoka gũthĩna. Ithuĩ rĩu atĩrĩrĩ nĩ mwacererwo? Mwacererwo? Ha mũndũ akahana matharũ maingĩ mũno mahana kĩrĩa? Yes, itĩka. Yes. Mleta mboga? Sawa, leta. Iko na beseni yenu? Tutawapatia baadaye. Leta hiyo beseni. Asante. Wewe unaitwa nani? Asante. Unaitwa Jeshi? Blessing. Blessing. Fanya watu hivi. Mwambie mimi pia naitwa Blessings. Sasa asante nashukuru. Ambia mama abarikiwe sana, si ndio? Mwana kuroka gani? Kaonekana ka jirani. Nĩ bawito haha na nĩ ahandĩte matharũ. Nake nĩ amwe gũtũrathima namo. Very good. Mũthenya wa mwanya. Rĩu ngugaga ithuĩ twarĩ na thĩna wa maĩ. Tondũ maĩ twenda maĩ ma kũnyua no nginya twagũraga ta mĩtũngi 5 na nĩ ũkũgũra na 100 rĩmwe na ũcoke ũkuĩrwo na 100 nĩ mũndũ wa motorbike akũrehere kinya gũkũ. Koguo ithuĩ nĩ tũtindĩkĩte gathĩna kau kwa ihinda iraya we. No nĩ tũracokia ngatho tondũ tũtigũcoka kũgũra maĩ kũhĩtũkĩra eroreri a Barothi. Na tũkĩaria ũhoro wa maĩ rĩ nĩ wega tũmuonie itangi. Tũkĩaria ũhoro wa maĩ mwĩroreri. Na ndũgabatara gũkĩra. Kende muonie itangi rĩrĩ no inyuĩ mũragũrire. He mũndũ ũmwe warutĩire kũgũra itangi rĩrĩ ũrona haha. Itangi rĩu na nĩ rĩratwara maĩ already. Itangi rĩu ũrona hau rĩa lita 10. Mũtikae kwaria nĩ tũraiguĩkana. Mũrĩ tũrĩ live-inĩ. So itangi rĩrĩ nĩrĩo rĩmwagũrire. Andũ aya matũire magũraga maĩ. Thaa ici nderwo itangi rĩrĩ nĩ rĩihũru maĩ. Ũguo ũhoro wĩgiĩ na kũgũra maĩ maraugĩire kwa heri ũguo. So matigacoka kũgũra maĩ rĩngĩ. Nĩ wanyita ũhoro ũcio na matũire magũraga maĩ. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ mageciria ũhoro wa maĩ. Na nona kanyũmba nako ũrĩa kahana gũkũ. You can see. Ona ũrĩa kahana rĩu. Ndĩrĩ kuona harĩa he tũtairũ tũigana ũna tũrabatara gwĩkĩrwo. Mũciĩ nĩ mũthaka gĩthemba kĩu ũrona. Nake ũrĩa ũrekĩra tũtawa rĩ. Ataragĩkĩria kĩndũ kĩega. Ndũgũkĩona mwĩroreri. Nĩ kũndũ kũhana ũguo. Ona yes nĩ mũciĩ mũthaka mũno. Gũkũ nĩkuo twakorete mamĩbaibũ maingĩ. Gũkũ igũrũ wiring yakirwo complete. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩka. Na Ngai nĩ mwehokeku mũno. Ũyũ nĩ wĩra wanyu nĩ inyuĩ mũrutĩte. Ũtirĩ wĩra ndutĩte actually. Ũyũ nĩ wĩra wanyu nĩ inyuĩ mũrutĩte. Niĩ ndũĩ njũkaga haha ngamwĩra mwĩke mũgeka. Na tũting'ang'anaga. So we thank God for everything. Ũcio nĩ ũhoro ũmwe wa maĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ
na marecho ucio ningĩ ithuĩ tũtirarĩ na kĩoro gĩa thĩinĩ mũtirarĩ na kĩoro gĩa gũkũ thĩinĩ gĩa gũkũ thĩinĩ nyũmba rĩu rĩrĩa kwaura mbura nĩ kwarĩ na thĩna mũno tondũ rĩrĩa kurĩte mbura ũngĩigua gũthiĩ bata nĩ kwarĩ na thĩna tondũ kĩoro kĩ nja no rĩu kwĩtũkĩra inyuĩ eroreri a Barothi wa Thayũ TV nĩ twĩkĩte wega tondũ already rĩu cioro nĩ njake cia gũkũ thĩinĩ kĩrĩa gĩtigarĩte no piping ya gũtwara waste kĩoro-inĩ kĩrĩa kĩa nja rĩu icio tu nĩcio itigarĩte rĩu gwĩkĩrwo rĩu mbeca ciathira tũkĩamba tũkĩhorera nĩkĩo rĩu ũmũthĩ ningĩ tũkĩrĩ live nĩ ũndũ wa ũguo na tweterere rĩu tũmweterere inyuĩ tondũ no inyuĩ twĩ na inyuĩ na nĩ inyuĩ rĩu tũĩ na Ngai nĩguo tondũ Ngai no mũrathimaga inyuĩ na inyuĩ mũgatũhe nĩguo so tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo atũkinyithĩtie haha na tũgacokia ngatho makĩria ndĩrenda nyambe ndĩmoimie inyuĩ mũgũikara o hau mũtikuma nja nĩgetha nyambe nyonie andũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo inyuĩ mũgũikara o hau mũtikuma hau rehe microphone ĩyo nĩgetha eroreri a Barothi wa Thayũ TV ndĩmonie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ mwĩroreri ũtwarane naniĩ muonie wĩra ũrĩa tũhotete kũruta na Ngai nĩ gũkũrathima na ti niĩ ndutĩte nĩ inyuĩ mũrutĩte niĩ no platform heanĩte na inyuĩ mũgakĩnjĩra atĩrĩrĩ mũgũkĩũruta na mũgetĩkĩra kũũruta and we thank God for that. Ndĩrenda tũrũre na inyuĩ gũkũ nyambe ndĩmuonie briefly tũcoke tũke haha tũmenye nĩkĩ gĩtigarĩte so walk with me nĩgetha ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ ndĩrenda kũruta gatawa gaka haha nĩgetha nyumagare nako so tũrane na niĩ mwĩroreri nĩgetha nguonie wĩra ũrĩa tũrutĩte gũkũ so good tũgĩcoka rĩu ũkai ndĩmuonie wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩndamba ndamuonia matawa ma riri gũkũ mũtiamona si mumeona hapa vizuri namuona cio nĩ wĩra ũrĩa inyuĩ mũrutĩte tarora ĩyo ceiling ndio gĩtwarĩ gũkũ ndĩakĩtwo nginya rangi nona nĩ kũndũ gũthaka nona TV harĩa yacetirwo na gatawa kangĩ hau na kangĩ hau gũkũ nĩ kuongerera tuongereire gũtiarĩ nyũmba ĩno yakinyĩte haha ũguo nyũmba ĩno yakinyĩte hau so tũrokĩongerera gapati gaka gatũtwara nginya bedroom-inĩ ya mom na dad no tũtikũingĩra kuo no nĩ mathondekeirwo kĩoro na bafu kũu thĩinĩ na kamũrango nĩ wakĩona nĩ kega piũ kĩoro na bafu ciĩ kũu thĩinĩ na gwacoka gwakĩhakwo karangi so tũcoke rĩu tũkiumagare mwena ũyũ gũkũ nĩ riko rĩu mamarecho gũka kũruga gũkũ ona wona atekuona mena babarecho rĩ megũka moe gasi ruge wega haha acoke ihũrĩre mũthee bas macoke mathiĩ toro na gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkũ ona ũmwe niĩ ndera we ndoimagara megũtigwo marĩ erĩ ũguo so ĩno nĩ room ya airĩtu nĩwona nĩ yathondekirwo ceiling wega magĩkĩrwo tiles gũkũ thĩ na kakĩrwo na bafu kĩrĩa kĩongereirwo mwana ũyũ nĩcio ici haha kĩrwo na bafu nĩkĩo kĩu kĩrwo na bafu gĩtigĩtio gũkĩnyorokio hanini kana gwĩkĩrwo tũ tiles nĩgetha maũndũ mothe makorwo me sawa na Ngai witũ no mwĩhokeku ndĩrenda gũkumia nja nĩgetha tuone ũrĩa nja kũhana so ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona nĩ gwekĩrirwo tiles haha rĩu nĩ haha nja wa mũrango nona ũrĩa hahana wega gũthakara ngwĩciria nĩ ũkuona ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa warutirwo na tũtiles tũigana na tũtigarĩte haha ndĩrenda wĩikare wĩ ũrerorera wĩikare ũkĩroraga nĩ ha ũngĩongerera ta rĩu mũndũ no igĩba rĩu tiles tũu twatigara rĩ nĩ twakwa twĩkĩrwo nginya karũthingo-inĩ gaka he mũndũ ũngĩ tiles tũu twatigara rĩ tũu twa hau na tũu twa kĩoro kĩu ndona gĩtarĩ njĩkĩkĩre tiles rĩ na niĩ ngwĩkĩra nona ũkauga ũguo maũndũ magakorwo me mega tũtigĩtie kũhũra nyũmba ĩno ki ũndũ ũrĩa main tũtigĩtie kũhũra ki nyũmba ĩno ĩnyoroke wega ihũrwo ki ĩnyoroke wega gũkũ
inyoroke wega na kunyorokia ningi mwana uyu gwikira ki kuhura ki guko wona twahura ki ri mwena guku na hi mwena wa nanja acoke twikire gate riu aiko wi hau bio na no uhote kuruta gate ri turagikwereka mwike ku riu tuhure ki karugiri gako uguo nanja kahurwo ki wega na haha hekirwo gate uguo haha ni hatigarite gate aiko wi hau no uhote kwirutira gate yaku tugukena muno makiria nona so no ki na gate sawa sawa ugundu uria munene haha ni gate na kuhura ruthingo ki hamwe na ruthingo ruria rwa nyumba hihi gukinyorokio hanini haha uguo nigetha maundu makorwo me mega no wagoririkane nyumba ino yakinyite haha urona haha nyumba ino yakinyite haha tukiongerera part iyo niki nigetha itangi ritu ri wa mbere nyumba ino ikorwo itai na rugari muingi kuria thiini number 2 nigetha hote gukinyira itangi riri no akiona tari mwene itangi no menye uria warutira itangi ni agikena riu kwa nditwo wega hau riu maturaga nacio ici cia nja o ici urona haha nicio maturire nacio turakire cia thiini na ni kugerera we tinie ni kugerera we na hari undu warutire gatangi kau kangi niko gaka niko garatwara mai kuria cioro na kioro kia mamu na kiiritu giki tuona haha ki haha uu so ithiru kuona no guku guothe ni gubatara gukihurwo ki andu aitu manega tutike gwi guthaka tiguo kuhurwo gaki kega kuhurwo ki guthakare wega ni so na to ni njui muri andu wega na ni mungenagia ni njui ni mugwika kaundu haha tungihota gutiga na ni no nyende tu mundu umwe arutire gate no nyende tu mundu umwe arutire gate gate ino igwikirwo haha erutire tu mundu umwe arutire gate tondu ni njui haha rero haria andu Ngai ateithitie hari mundu haha ungiuga ni gate ti thina baruthi o ta uria woigire itangi ti thina agurire itangi riri na itangi riri ti ria itheru itangi riri menyere 10,000 liters yandikitwo haha ndreciria ni haria mbere na hau uguo 10,000 liters na itangi riu ya 10,000 andu ni moire kinyagia between 65,000 and 70,000 so gate ni werari njiro hau 60,000 uthie 70 gate njega gate matakarutwo guku oro cio korwo ri mwega so athuri by the way mwathire kwa athuri ukai murute gate ma no kugiko na mutumia hau na riu biu gate yo ni ekuruta ri it is okay riu no na face ha kukarangi hagako hena cama muno mwedu na haria hakitwo thiini uri haha hagirite wega no memba nduti hura no andisho ti thambia uguo ona twarikiriria hagako he chonjo muno akire so uguo niguo kuhana for now na nini njui haha hena andu Ngai arathimite mangihota gwika kaundu kegega na tuhote kurikiriria handu hau ndamuonia so ndiracoka mam na dad ndiracoka yes so ndienda negere dadi microphone tondu andu ni mona kuria tukinyetie ri riu nigetha magitwire ati mekwenda atia tondu aya ni wathungu aitu moige uria mekwenda hawa ndio wazungu watu the Englishmen so dadi in the meantime ri nyita microphone ino tuhe namba ya thimu nigetha andu mambie gwika kaundu tungihota kuona ngiri ta 100 ri guthii uguo ri no ihote gututeithia kurikiriria gapati kau gatigara ari ni hamwe na kuhura ki na kindu gigwitwo gate na ni no nyenda tu mundu umwe arutire gate no kungikiaga still no tugukionganiria kanyumu karia gekuonekana tukihote gwikira gate so dadi tuhe namba ya thimu 0710 519 402 weroreri be urerorera ndenda gukuhe namba ya thimu oro ringi iyo ya dad no tuhote gwika kaundu tondu Ngai ni atuhotithitie twikaga tondu Ngai ni atuhotithia tondu Ngai ni agutuhotithia twikaga tondu Ngai ni atuhotithite tuhe namba iyo ringi 0710 519 402 Peter Karanja ikuruta Peter Karanja so ni no ndi mwihoe inyu muranji ndorera haha live
Inyuĩ mũngĩenda tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ part ĩrĩa ndigaru nĩyo nini mũno makĩria. Kana tiguo Jasmine Murigi mũndũ gwĩtwo Mutunda, asante. Lucia Waithira, thank you. Suzy Levis, thank you. Neres Wanjiru, thank you. Mzee Kimemi Official, thank you. Nyambura wa Nyox, thank you mũno makĩria. Na Gladys Jelly, GV Extreme, kana tiguo andũ aitũ tũtirĩkia hau hatigarai nĩgetha tũrute wĩra wothe na kĩhinyio, twatigia gate na nyũmba ĩno kũhũrwo ki na tũtairo tũu ndoiga harĩ ũguo na kũhakwo karangi. Mĩrango ti mĩhake rangi, ta rĩu ngĩrora mũrango wĩ hati mũhake rangi, ũguo wahakwo rangi ũkorwo wĩ sawa mũno makĩria. Ndaheana ĩkorwo wĩna ngiri ciaku 2 hau, ngiri ciaku 3, ngiri ciaku 5, ngiri ciaku 10, ngiri ciaku 15, ngiri ciaku 20 nicio tũgũbatara nĩgetha tũkorwo tũkĩhotithia family ĩno gũikara we. Rĩu twakĩra gate ta rĩu mwĩ gũkũ thikũ cigana, ciana ciĩrĩga thikũ cigana hĩtũku? Nĩ maikarangĩte. Okay. So mam dadita negira mam hanini nĩgetha maũndũ macio andũ aingĩ athuri matitindanagĩra. Athuri moimĩra mbura ti mona ta matigire ciana mũciĩ. So mam ndanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega njuge mbeca nĩ ciambia gũtũmwo tondũ nĩndĩrona he 500 maikio thaa ici nĩ mũndũ gwĩtwo Augusta Batai nĩ atũma ciringi 500. Thank you mũno Augusta Batai, asante sana and God bless you so much Augusta Batai. Ngai witũ kũrathime mũno makĩria, ciringi 500 nĩ ciaingĩra. Ngai witũ kũrathime mũno makĩria. So mam ciana ciaku ciĩrĩga kũrĩ gũkũ? Ona mena mĩeri 2 ũguo matokĩte. Matiko na ihenya? Aca. No rĩu nĩ mamenyerire, ithuĩ nĩ twamenyerire mũtũrĩre. Ithuĩ yani na we nĩwe wĩhokeirwo kũruga irio icio ndona mũthĩagũra. Nĩ niĩ ndĩhokeirwo maũndũ macio mothe. Ũkũruga atĩa? Nĩ mandũrona rĩu kuma hau rĩ ingĩkwĩra ũthiĩ riko gũthiĩ atĩa? Nĩ ngũthiĩ. Ũgũthiĩ atĩa? Ngĩkĩoe riko harĩa ũrĩ. Ũgũthiĩ atĩa? Ũrenda njokere thiĩ? Ĩni. Riko rĩakwa na nĩ njũĩ harĩa ĩrĩ. Nĩenda gũkĩrĩa ũthiĩ riko. Nginya na microphone ĩno. Thiĩ na microphone nĩngĩgũtega. Twenda kuona kana nĩ ũkũmenya riko. Reke tuone mũrore kana nĩ ekũmenya riko. Riko nĩ ngũmenya, ngĩaga kũmenya atĩa na nĩ gwakwa gũkũ. Reke tuone kana nĩ ekũmenya riko. Riko nĩ njũĩ. Haya nĩ ũguo. Nĩ gũkũ riko. Nĩ kũu. Wow. Rĩu rĩ tareke tũtue atĩrĩrĩ, o mwĩroreri ũthiĩ na mbere na gũtũma tũindo haha, mwĩroreri ũthiĩ na mbere na gũtũma. Namba ya thimũ nĩ 07 rũgama hau, namba ya thimũ nĩ 0710 519 402 0710 519 402. Ĩkũruta Peter Karanja. Mamu we nĩ ũratũhĩngĩca tondũ wa rĩrĩ, we anga nĩ ũrona wamenya atĩ riko nĩ rĩrĩ? Riko nĩ gũkũ. Rĩu nĩ tũtue wathi kũrugĩra mũthendo nĩ ũka nginya na kanyama kaingĩra riko. Riko nĩ gũkũ. Ũkũmenya atĩ ũkwambia nginya gas menya harĩa ĩrĩ? Ĩni rĩu rĩ indo ici nĩ niĩ ngoragwo ndĩceteire. Haya kĩbiriti ũkuta kũ? Kĩbiriti nĩ njoĩ harĩa ngoragwo ngĩiga. Baba wĩtagwo Peter Karanja ũ? Peter Chege Karanja. He mũndũ wetia marĩtwa maku matatũ, Peter Chege Karanja. Sawa, thank you so much. Mamu nĩ wanyita kĩbiriti? Jehova. Gwakia. Gwakia nĩ njoĩ. Rehe microphone tuone. Tũrenda kuona ũgĩakia. Wacha tuone. Nataka niache gas. Washa gas. Wacha tuone agĩakia gas. Na ndarona? Unaona na nginya hakikisha ni yakana. Ngai. Jehova. Ugacoka gakahoria. Ngakahoria hamutega. Jehova. Ũgĩikara gũkũ nĩ ngũrĩa sapa. Wĩikara gũkũ nĩ ũkũrĩa sapa. Okay. Kĩmehoria. Mehorie. No nĩ ũkũmenya nĩ yahora. Yakĩhora na weko ũtakĩra mwakia. Haya, rĩu injini we harĩa rĩ? Haya sa. Buriji. Anga ndĩrona we. Nĩkĩ kĩngĩ? Thani ciha. Thani. Katũmenye thani. Thani ciha. Thani iria hũthagĩra ciha. Aya, harĩa sink ĩkoragwo ha?
Singiano. Ngai Jehova. Okay. Nenda tekera. Na nimekubali sasa. Sikine wena. Tare uri muthenya ni akwiria ni oka na kanyama. Wathi haha ni oni cumbi. Ate cumbi? Abo Ni macani. Wamenya ate ni macani. Gioe no nyama ici ni different na nini gwĩbangĩra. Gaka no na kifuniko yake ni tofauti. Rĩu macio nĩ? Maya nĩ macani. Jehova Ngai. Na ũyũ nĩ cumbi. Jehova na nĩ ma ndũhĩtĩtie. Aya nĩkĩ kĩngĩ mũthenya nĩ akũria nĩ oka na nyama. Ya nyama. Nyama nĩ ngoragwo ndananengereire nĩgetha menye kũrĩiga nyama ĩyo. Ngai Jehova. Eno tondũ haha nĩho tũikagia. Na kanyaru atigacomoke nayo. Ndĩrethegera ũka rĩu. Mimi nimekubali. Tatua rĩrĩ ũrenda gũthi kwanũra nguo. Tu ũrenda gũthi kwanũra nguo tondũ nĩ wanĩkire. Reke tuone kana nĩ ekũmenya kũrĩa mũrango ũrĩ wa kumĩra. Haya, ndũngiuma na tari icio hena iria cia nja. Ngai ũyũ no Ngai. Gũkũ ona mũtarabatara gũikarania na andũ. Inyuĩ mũkĩrĩa iganu mwĩ gũkũ. Gatuone kana nĩ ekũmenya harĩa mũcuri ũrĩ. Wow. Tiga ũtinda ũkĩanũra nĩtwamenya nĩwaciona. Gĩũke rĩu ũka wĩingĩre. Rĩu itangi nĩ ũramenya harĩa rĩrĩ. Kana nĩ kũigua ũraigua wĩna itangi. Ai wamenya ati wakinya hau nĩguo kũhutia. Haya wĩgeragĩrwo hau. Rĩu mũndũ angĩkũria rĩrĩ mũndũ agĩkwĩra ũcoke na nyũmba. This is my area. Okay. Ndũrakamenya atĩ nĩ hĩndĩ karekĩrirwo. Na advantage ĩmwe mũrarĩire nĩ gwĩkĩrĩrwo mũrango ũcio. Tondũ rĩu wahinga mũrango ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra gũkũ. Na mbere mũtirarĩ. So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ wona wĩra ũrĩa mũnene mũrarutire ũrĩa ũteithĩtie family ĩno. Imagine rĩu nĩ ingĩra nyũmba. Na he mũndũ anjia mabati marĩa maigĩtwo harĩa rĩ, kwarĩkia gwakwo rĩ meherio nĩgetha matikanamũtege. Wow, rĩu tamaka rĩu nĩ ũkũmenya harĩa gũikarĩte. Reka tuone. Acha tuone. Reka tuone. Haya. Wow, ũguo rĩu ndoima gũkũ rĩ nyita microphone. Ũguo ndoima gũkũ rĩ. Ũgũtigwo ũkĩrugĩra mũthee. Nĩngũtigwo ngĩruga. Ũkũmenya atĩ irio nĩ ciahĩa. Nĩngũmenya rĩu rĩ nona mũndũ wahagĩra irio rĩ. Nĩ ũkũruga na arabu nona rĩu niona nyama yakwa niĩ ndikarangaga nyama direct. Nyambaga gũthambia nyama ĩyo tondũ nona nyama ĩyo nĩ ĩhutagio nĩ andũ. Ngamba gũthambia. Gacoka ngamĩhagĩra riko rĩu ngekĩra maĩ. Yambe ĩtherũke. Maĩ macio ona maniara rĩ mũndũ nĩ aiguaga. No aigua rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu wakorwo harĩirie kinya gĩtũngũrũ. Ũkamba gũitĩrĩra gĩtũngũrũ na ũgĩkĩra maguta. Yeni ũkarange rĩu. Okay. Wow, that's so nice. Ũke wongerere rĩu nyamũ iria ingĩ ciothe ũrenda.
Tondu ithuĩ nĩ tũrĩaga tũirio twĩna kabiribiri. Ndĩna biribiri ngoragwo thĩĩte. O nĩ mwendete biribiri? Okay. Wĩkĩraga kanini. Tũgathiĩ na mbere. Wow, nĩ ndakena mũno makĩria. Na nĩkĩo mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV twĩ gũkũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũtigĩrĩre atĩ nĩ twahota gwaka mwaka ũyũ na mwaka ũyũ nĩ warĩkĩrĩra. We nĩ ũĩ wega tuokire tũkĩwambia nona ũrĩa mũmateithĩtie atĩ matigataha maĩ rĩngĩ, matigathi kũgũra maĩ rĩngĩ tene. Kerĩ matikaurĩrwo tene. Security nĩ tosha tondũ nĩwona kahena kageti kau na rĩu tũrenda kũgũra geti ĩrĩa ĩngĩ tũiga na nĩgetha tũcoke ningĩ tũhũre ki ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũrĩkĩrĩru na nĩ ngwĩhoka atĩ mũndũ wothe ũrĩ ũkaga gũcera tondũ kũrĩ andũ a diaspora manjĩ no mende gũka gũcera rĩ marĩ ũkaga magakora mũciĩ mũthaka. Na nĩngwenda ona arĩa megũthondeka rĩ mathondeke kakengere harĩa nĩgetha mũndũ ũroka gũkũ rĩ arĩhihinya ngengere mũkamenya he mũndũ ũroka na agakĩhũra thimũ nĩgetha mũkamenya he mũndũ ũroka. Nĩ ũkamenya nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Tondũ rĩu ona mũndũ no ahihinye ngengere na akorwo nĩ mũndũ mũũru. Wow, andũ nĩ mambia gũtũma mbeca. Bata mamta tũhe namba ya dadi. 0710 519 402 0710 519 402. Mũndũ gwĩtwo Jane Gĩtaũ nĩ atũma ciringi 500, ciringi 1000 kuma kũrĩ Margaret Mwangi, 2000 kuma kũrĩ Rahab Gubia, Munjua Muthandi, ciringi 500 kuma kũrĩ Recho Muthoni, Maina Mubua ciringi 100, 200 kuma kũrĩ Joyce Kimani, Leonard ciringi 100, Leonard Gĩthĩnji na Augusta ciringi 500. No tuthiĩte wega na tuthiĩte wega makĩria tondũ thaa ici ũguo twĩna ciringi 5000 no tũtiuma kĩndũ twĩna 5000. Tũtiuma na kĩndũ. So ndia tucokere namba ya thimũ na nĩgetha we wĩna ngiri ciaku 5 hau we wĩna ngiri ciaku 10 tũngĩhota gũtiga tuona no korwo no 50,000 100,000 rĩ kawĩra kau ndakĩmenya nĩ gekũrĩkĩrĩra. We nawe ũngĩhota gũtũhe itangi we biũ ũraigua no ũhote gũtũhe itangi no nyende titangi geti nĩgekĩra kũmoko ona kuĩ njũria itangi rĩngĩ rĩratwarwo kũ. Geti we ũngĩhota gũtũhe geti icoke twagĩa mũndũ ũngĩtũhe geti rĩ kĩrĩa tũkuona nĩ tũkũgeria kuongereria nĩgetha tũhote kuona kĩndũ gĩgwĩtwo geti. So namba ya thimũ nĩ 0710 519 402 0710 519 402 0710 519 402 nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wothe na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega mwana mwarũgama na nyũmba ĩno tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ tondũ no ithuĩ twakĩambĩrĩirie harĩa twakĩoereire kũrinovate nyũmba ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩega. Ngai witũ nĩ gũtũhotithia. Rosemary Karithi ciringi 300. Ngai witũ kũrathime. Mary Mwangi 40 bob, thank you so much, God bless you. Thaa ici ũguo twĩ ciringi 5,382. Thank you so much. Na mũtumia ũyũ ũrona haha ti atĩ matiĩthambaga nĩ methambaga mwĩrĩ na makehura nĩ moĩ harĩa taurũ ĩigagwo na wona mehura magekĩra nguo tau nĩ aramenya na nguo ĩrĩkũ. Wĩna nguo ĩrĩkũ mami? Ndĩna nguo ya yellow na nĩ dotted. Kwĩna dotted cia black. Wow. Nĩkĩo naniĩ ndongerera tondũ yellow nĩ nyingĩ ngamenya nĩ ngwĩkĩra mũgathĩ wa black na bangle ya black na earrings cia black. Earrings cia black na mũgatho wa black. Nĩgetha rĩu cithiĩ wega. Wow. Ciringi 1000 kuma kũrĩ Peter Waithaka, ciringi 500 kuma kũrĩ Tabitha Mbogo. No tuthiĩte wega thaa ici twĩna 9,500. Glory to God. Tondũ Maureen Njauhi mwene tũma ciringi 300 thengio. Jane Gatunyi ne tũma 300. Elizabeth Jerry Juguna ne tũma ciringi 2,000. Alice Washi ne tũma ciringi 200. Thaa ici ũguo twĩna 9,700 na no tũthiĩte wega mũno makĩria. No na ithuĩ twĩ haha andũ marero ya 205. No tũhote gwĩka kĩũndũ kĩnene gũkĩra andũ 1,000. So inyuĩ mũrerorera haha ĩtĩkĩrai o mũndũ aikie 5,000 5,000 na wone tũkiuma haha tũkuona kagĩna kega tũgũtiga wĩra ũgĩthiĩ na mbere. Arĩa nao megũkora video ĩno yuma live mathiĩ na mbere na gũikia kanyamu. So namba ya thimũ nĩ 0710 519 402 0710 519 402. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo kĩrathima family ĩno.
Uhotaga atia kana muhotaga atia kumenya hindi ya mura move tari mukamenya ni kwena riũa nja no tumenja ni tugũikaikara gũkũ nyũmba muhotaga atia kumenya maũndũ matiganĩte ta macio nguo wabanga harĩa ũkũiga nguo ĩrĩa ũgwĩkĩra mũthuri ũkũmũrutĩra nguo ĩrĩkũ agĩthiĩ buroti mumenyaga atia ni tumenyaga mũndũ arabanga indo ciake ri ukifagirwo niguo ũru lakini wewe mwenyewe ukijipangia utajua position ile umeweka hizo vitu koguo ithuĩ tutifangagĩrwo nguo ni asa ni niĩ bangaga nguo rĩu mũndũ ũrutagĩrwo nguo nĩwe no niĩ nĩ niĩ ndĩrutagĩra we ndangĩhota kwĩruta we nĩkĩoĩ arũme we of course arũme no maũndũ macio ndangĩmenya mendaga gũtungatwo nĩ mendaga gũtungatwo rĩu nanga mũndũ tawe barothi for now tondũ rĩu bado ndũhikanĩte no kaĩ rĩrĩa ũkahikania uri ukaga ugaseta ndũkarutĩre ũira nĩ ũgũreke tũtigane na icio ndũkarutĩre ũira atĩ ndihika ndiũĩ anyway no tuthiĩte wega we kũringana na ũguo oiga no tuthiĩte wega nĩ ũndũ wa Ngai Nelias Mwanga nginya atũma ciringi 300 Juliana Waciuri nĩ atũma ciringi 530 na no tuthiĩte wega Regina David tigai gũcokia ndeto icio nĩ ngũmenyaga nĩkĩo ndarenga mamu hau tondamenya mũkwambĩrĩria topic ĩyo ya ira na iyo Ngai wa igũrũ nĩ ndathokia topic ĩyo nĩ ĩkoretwo ho na nĩ irarĩ kuo nginya ira na iyo rĩu maiguĩte toguo rĩu no matinde tũkĩarĩrĩria hau mendete mũno hau mũno aka nĩ ndĩ kana ndirĩ mendete hau mũno sorry nĩ ndarehe kwehanaga mfano katuga nĩ example kuheana guo ni for example katigo Regina David mwena Agnes Muraga barothi akona people wewe wapi jeri getau ati barothi ndukarutĩrwo ũira surikata kutoa ushuhuda magrethi jeri barothi we taeto tumeibia tigai maũndũ macio nĩ harĩa mendete twena ũguo mũno tacirĩ nginya nĩ egũkirĩte na nĩoka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ egũkirĩte so namba ya dad ni 0710 519 402 0710 519 402 0710 519 402 ekuruta Peter Chege Karanja Peter Karanja kana Peter Chege Karanja ni undu wa andu arĩa marahũthĩra Western Union ire kana nyambo wa Remit na said we've ni Peter Chege Karanja kana ni Peter Karanja Chege Peter Chege Karanja okay very good no Peter Karanja all right so thank you muno makiria 2,500 ni ciatumwo 2,500 ni mundu ugwitwo Joan Mula 2,500 ni cioka kuma kuri Catherine Mwai 200 moka kuma kuri Josephine Gure 2,000 kuma kuri Jane Masharia Rosaline Watodotere ni atuma 1,000 Anthony Kariuki ni atuma 300 God bless aliwo goturaria tu na shiringi 18 na 181 18,181 glory to God thiete wega muno ati niguo ni example tukuheanaga we Nelias Wanjiru tiatiga ndeto icio we tumeacha hiyo maneno ndio twatiga ndeto icio wewe unaongea ndeto icio ndio Ngai wacheni hiyo story so na mathĩna rĩrĩa he ũndũ ũngĩ ũkũnjũrĩtie tũmenyaga atĩa rĩrĩa kwĩna riũa ati mumenja mũkarĩ ũte kwĩna rĩu nona gwake arĩ nĩ gũcenenaga ũkaigua kwĩna karugarĩ keho ũkaigua mabati makĩgamba makaigua kinya mabati makĩruta sound ũkamenya makĩnogoka ũkamenya rĩu kwĩna kĩrĩa kwĩna riũa plus rĩu ona ta rĩu kũrĩa kitchen ile nini miali ya jua bado huwa inapenya kwa dirisha sasa unajua kuna nini ama hata wewe mwenyewe unatoka tu usikia atmosphere iko namna gani ati ndikomurie ni mumenyaga ati aka kwina ngui nja mutanoima hata kana kwina ngui handu ha kuingirira ngui guku gwitũ gutire ngui na gutire handu na yanje ngĩingĩra na gutire
Very good. So namba ya thimu ni 0710 519 402. Ateke au dina yua. Gui ni riski muno twinayo. Tondu nona riu na komete hare aja no ikorume wa mikinya. Ni undu wa mithierere tuthiaga no mundu utarona ndathiaga straight. Okay. Mundu athiaga zigzag tondu ramenya ni na. Neguo. Thiaga ki ngai. Oh. Wow. Na ona tugithiaga na mbere no ngwenda mamu uhoere o magitumaga ri. Ngwenda uhoere andu aria makoretwo makiruta wira mwega. Nginya gwatuika ati ni mukuhota gwikira kanyumba gathako. Kanyumba gathaka gathondeketwo wega. So ngwenda uhoere andu nigetha o magithiaga na mbere na gutuma umatware mbere-ini ya Ngai umaneane kuri nyene nigetha makiriririo guthie na mbere na kurathimwo o magikaga kaundu gaka. Pauline Ngugi thengiu magana meri matukinyira thaa ici twina 18 na magana 381. Namba ya thimu ni 0710 519 402 0710 519 402. Ino ni blind couple mationaga eri na he mundu woria atiriri Samuel Johnson na nema ni agirwo ni kuria tondu no korwo akorera rwano ruru gatagati muorire maitho niki twambiririe na mama. Nie ndanyitirwo ni cancer ya maitho tene. Cancer ya maitho? Riu nie ndina miaka 8 site nie ngirutwo maitho. Ndagitari cia thima gugituika murimu ucio nduthiete kinya kiongo makiona ni wega ndutwo. Riu ona thiini wa mutwe wakwa ri sehemu zingine katika kichwa changu kuna scars ambazo hata haziwezi mea nywele kwa sababu nilikuwa natiwa dawa pale ndio iweze ku prevent ule ugonjwa usiniingie kwa kichwa. Kwa hivyo mimi nilitolewa macho na nika survive mpaka leo na ni kitambo. Ndina miaka 40 kedo itekuona kugo ndina experience ya kuigana guikara itekuona ngeka maundu ngekera nguo itekuona ngaruga itekuona ngarera ciana itekuona. No menyaga atia ngekera nguo na maundu macio mangi mothe riu ri nie huthagira muno ku feel hata kupapasa ndio sana sense ya touch. Sense ya touch is very high na ya kuigua. Taru ria ndiraruga mai magima ni thikagiriria ngamenya ni matheruka. Taru kanyama kau mukuria naki na ngima riu no kuruga ngima ni kumenya ni yahia okay ngoruga ngima. Wow. Okay kamuiria tukihoete reke ndadi nake ataririo uria orira maitho no twiri uria mwacamanirie. Mamu andu ingi matiretekia ati ndirona megwitikia atia ni ugumonia andu matiretekia ati ndirona maroiga haca we kana gukoro ndina ngogo gogo sisi ni shirama hega gogo sisi tabara microphone gogo sisi njikiraga ni undu wa watho wa ndagitari tondu nerves ciakwa cia maitho tinguo koguo no nginya njikire gogo sisi muno na riria ndirathie kana riria ndirathikire ona rimwe ni njigua maitho magitura kama vumbi kiniingia sana inaletanga shida ama pia ile miali ya jua ikiingia sana inaniletea shida bado pia nasikia kuumwa. Kwa hivyo sasa gogo si lazima. Although hata nikiwa hapa nyumbani sio lazima. Ni vile sasa pia naona sasa kama nimekuja kuchukuliwa video huwa napenda kuvaa pia. No wega wona netio gwa twisted ne mona ne madurona kwa ndu mekuga baruthi asa mutumia ucio kuringana ure kumenya nginya haria gasi iri na kibiriti ri ni arona agakia ri ucio no nginya iko ni arona ngai waigo ni ndirona ona hanini na rore wono ngekora ndefara sometimes ona andu ni makoragwo me confused to mundu tigari mamenye kini walking stick iria ndinayo kaingi ona de ngari ni mundu ni anjuragia atiriri haha tukinyete ha riu rege mundu ni mugeni ni area yo kaigwa mundu akinjuria tumefika wapi uga mwera ni ri ona ndio kuria turi tondu ni ndirona mundu atigagwa makite tondu riu ri nona riu ni njikiraga nguo wega tondu ari angi makona we na earring makona de na earrings
Koragwo ndĩ macaini mũno mathaa mangĩ we kana rĩrĩa ndĩrathiĩ. No tondũ rĩrĩ nĩ nyendaga Ngai agocwo. Okay. Na andũ magĩkare makĩmenyaga ona mũndũ wĩna wathe wathe ti kwĩremwo. Wathe mũndũ nĩ ekagĩra hinya. Tondũ waga kwĩĩkĩra hinya ndũgũtũra muoyo. Nĩguo. Ũngĩkua ngoro rĩ, wage mũndũ ũngĩ gũkũmĩrĩria rĩ, nĩ wathira. Nĩguo. Aya, very good. So thank you. Negera Dadi nĩgetha nake agĩtwĩre maitho make morire atĩa na acoke atwĩre acemanirie na nyarari ĩno atĩa na akĩona nyarari ĩno rĩ anga nĩ njega we. Nĩguo. Anga nĩ megũtũrania nayo na mwena ciana cigana tondũ gũkĩrĩ andũ matarĩ mabuata rũgano rũrũ kuma harĩa kĩambĩrĩria. Nĩguo. Na ũtanauga ũguo rĩ, reke ndĩmahe namba matũmage. Namba akĩrĩ 0710 519 402 0710 519 402. Mwĩrorerithie na mbere na gũikia kanyamũ hau tũngĩhota gũkinyia 100,000 the better kana ona nuthu ya icio nĩgetha o ithii igĩtũmangagwo ũguo nĩgetha tũhote gwĩkĩra gate tuge nĩ tũrabatara gate na tũrabatara kũhũra nyũmba ĩno ki na rangi ũhakwo kũrĩa ũtigarĩte tweka rabu rĩ tũkona 100,000 rĩ citigũbatara atĩ mbeca nyingĩ cingĩthiĩ gũkinyĩte 150 rĩ cikũigana gate na maũndũ macio mangĩ mothe marĩkie gwĩkĩka. Niĩ hakwa kũra gwakwa kwa maitho nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna uchungu mũingĩ mũno tondũ tiguo ndaciarirwo niĩ ndĩna maitho nĩ mami na baba na ndaciarwo nĩ mami na baba nĩ gwakinyire ihinda ndarĩ wĩra na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ wĩra nĩ ndarutaga wĩra o wega gwa kambuni nyingĩ nĩ ngoretwo gwa kambuni nyingĩ ndĩ ndereba na nĩ nyonete Ngai. Niĩ kũra kwa maitho makwa he kĩndũ ũguo maitho magĩũka kũra warĩ ndereba? Ndarĩ ndereba. Wow. Nĩ ngoretwo ndĩ ndereba mũno na nĩ ngoretwo ngĩteithia aingĩ na nĩkĩo ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩracokia ngatho nĩ arĩa marandeithia tondũ nani ndarĩ mũteithania biũ nginya ona andũ amwe makarakara nĩ ũrĩa ndeithanirie. Kumbe nĩ mũhũri ndahũraga mũthenya ũmwe nĩ ngaikara nani ndeithio. Kwoguo kĩondo kĩrĩa ndekagĩra rĩ ta makomũthĩ ũyũ nĩguo nyonaga Ngai agĩka ngekĩrĩrwo na nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ nyũmba njega ũũ. Kwoguo nĩ kĩondo kĩu. Ũraigua atĩa wĩ ta mũthuri tondũ andũ aingĩ athuri nĩ makenaga rĩrĩa mona kanyũmba nĩ kega? Nĩguo niĩ nĩ ngenaga gĩkeno kĩnene ndona ndĩna mũtumia tondũ reke ngwĩre kũrĩ andũ aingĩ mũno maracaria atumia. Nĩguo. Ona amwe rĩ ona manaiga atĩrĩrĩ kaĩ ũtangĩtũcarĩria karembo ta kangu gaku. Aya ndũkire kinya karembo gakwa gakerwo atĩrĩrĩ tũcarĩrie mũndũ ona ũhana njana ĩyo yaku na ũnjarĩrie karembo kwanza kĩndũ kĩmwe rĩ ũngĩmũrora nĩ black beauty gathaka na ti kĩgathi kwanza ũngĩmũhutia ũguo ũthiũ nĩ ta nyanya ya iganjo. Oh my goodness. Ndũtigie na wacoka warora mĩndira agĩkĩra agĩcoka ningĩ mũgathĩ na mũgathĩ ũrĩa ekĩrĩte ndũkire. Wakĩrora ningĩ njuĩrĩ ũrĩa ahana nĩ gũthira tondũ nĩ wega twendaga gũikara twĩ smart nĩgetha Ngai witũ akatuonekanĩra. Kwoguo rĩu nĩkĩo ngũmwĩraga twatigĩrĩra ũrĩa ndorire maitho nĩ ndorire maitho
na ndora maitho ri Alice Wangarega ni mali safi niguo ndio thiko maroiga ni mali safi. Asante. Abisha Alice mwena na Ivasha ri onde ma ndangimenya ni mwe mama Abisha Alice mwena na Ivasha ane mwigua maredio-ini gata kire hiti ana guku kire macinani na nitukenda tumuhuti o tuone uria hana Abisha Alice mwene na Ivasha kuja Nairobi nikupeleke kwa hii kapu tukoragwo tukimwiririria tu tumwiriragiria o tumuhutie tuigue twina gikeno. Mamuri rege ndo tunywa kiria muthe no igwa rero igati ndagethie ati titare andu mathiaga toyo ngiugara muthe acio na mbuthi ndwakeigua brother riu ri mwiroreri wa Baruthi TV ri he kindu kimwe ngumwira ndarwara ri ndarwarire mai magiingira mutwe na ndimwire kindu kingi oi he ringi ndari na kahiki itarakimuhitha ndirakiaria bas na ndeto icio mamu turatua niyo na konde ciwe kumenyera haha mamu tanoka ndethie hindi ai na kahiki niyo yuguo no ni utano tanoka uhathire mahetia na kahiki kau ri nikandeire na nigathire na gathire ni tondu wa mahitia gekire maritu itangihota gutariria undu ndaiguire ndakinywo mwisho ona ni ndaigaga ndikarehe mutumia ona riri kana ri ni uria kwari na ngira Ngai toria Ngai uturaga nie ngwenda njohere mutumia ucio na ni mahindi ria ndamuoheire ndamuohera uguo ndaguriirwo kia na nikio giki turi ngira Ngai muohere na umugarure na ngiheo kia riu ngicoka mai ni macokire makiingira mutwe na mai maingira mutwe ni ndacokire ngikoma thibitari na ngikoma mierio kadhaa na ndakoma ni ndekirirwo kindu gitagwo shank na ndekirwo shank iyo niyo yarutaga mai macio ono muthi mai macio ngathi short call na riu umuthi uyu ni ngenaga tondu Ngai ni acokire akindirikana ngithekia mundu wi haha wina njarumi tiga riu ungirora weherie nayo ri katari agukuraga no ngiuga ni wakwa tondu twacokire ngithie kundu gwitagwo Cukuru for the Blind Machakos nigetha ngerute guthie tondu ndingiahotire ona kuma nja na riu hindi ria ndathire kuu ni ndacokire tu muthenya umwe tukiheo chance ya guthie Thika Cukuru for the Blind kwari na seminar ya Torch Trust iho yarehetwo ni athungu kuma America ni camp kuma America yoka ri nie ri he ni ndaiguire no githiaga na mbere hau ri andu matikarigane ati ni tugutumaga kanyamu niguo weko biu wi hau na no wende go support guthie na mbere na go support muthuri uyu na mutumia wake tuhota kurikia nyumba ino itigitie hanini muno tutigitie kuhura ihiga ki na gwikira gate na karangi karia gatigarite kuhakwo kumwe gwa guku uguo ni kindu tungihota gwika so toko tuhena namba ya thimu
Riga ni 0710 519 402 0710 519 402 na bekuruta Peter Chege Karanja ugekofio fio no hota gukorwo gikia kanyamo hau ni njui no tukuhotithio gukorwo tugithie na mbere na kawira karia gatigaririire ikowe hau no uhota gutuhe gate kana uhote gu sacrifice girisha kutwendi ugaciongererwo he gate no uhota gu sacrifice girisha kuthate kana 10 ugaciongererwo he gate kana hihi ukorwo ni ukwenda gutuhe gate we wike tumekirire gate njega ni wa muone gukurathima muno makiria amen so tuthi na mbere okay riu ri twathie kou hindira twathire ri hai murembo wakwa ri he karwimbo ainire tondu ni muini njorua hakuringithia rwimbo ri ainaga rwimbo ta rwimbo rwitagwo kikombe kinafurika ri ainaga hai othe ona nginya riu ona uria utekwendaga kurugama egabidi arugame akarugama turothie kanitha hihi kanitha o yothe twititwo tondu ni tugitagwo makanitha-ini aina rwimbo ruria ainire ri hi we ndaigire atiriri ta nĩ njĩtĩrwo ũcio ndikae kũtunywo woragio ũcio nau we ndoririe arata ake menau ndũĩ no ndunywo we ngiuga cia reke ndĩ o ta ũrĩa rĩrĩ he mũndũ ũmwe waigire atĩrĩrĩ reke njarie ndikae gũtunywo gaka ndĩ nako na nĩma niĩ ndaria ri hindi ĩrĩa nderire arata ake ri thiĩ mũnjĩtĩre ũrĩa na agĩthiĩ akĩrwo aigire thutha wa kahinda kanini nĩ ngwĩka atĩa o ta ũrĩa ũĩ Ndemethio nĩ aigire atĩrĩrĩ Ndemethio nĩ aigire atĩrĩrĩ thiĩ ũnjĩtĩre nĩ Carolina ndĩrenda andũ mehaha metue ũrĩa matoĩ cia Ndemethio ndĩrenda kũmwona biũ ti atĩ Carolina na hetwo hĩndĩ ĩrĩa erirwo Bothate rĩ nĩ megwĩka atĩa na ni nderirwo atĩrĩrĩ twarĩkia kĩrĩa rĩ mũkutano rĩ nĩ tũkuonana ngĩmenya hau ndĩ mbere ta mũhuko wa cati ndũkire tondũ hĩndĩ ĩrĩa okire ndamwĩrire ciothe tondũ rĩu mũndũrũme reke ngwĩre nĩ aheanaga ndeto ndũkire tondũ nĩ raini na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ anjĩtĩkĩra rĩ nginya ona hakuhĩ ndĩmũgũrĩre ndege na hĩndĩ ona nginya baithikiri ndĩrĩ tiga rĩu cuma ĩrĩa nditũ gwitũ rĩ nĩ gĩciko gĩa kũrĩa ĩrĩa nditũ nĩ gĩciko gĩa kũrĩa tondũ ona ũmũthĩ ũyũ my mom no gũkombora akomboraga no Ngai witũ mũthenya ũmwe nĩ akamũririkana na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ arata a Mwathani we ũtũraga ũĩ hau tenda mũtumia waku no kamũnyita wega nyandĩkire nũti no gĩtĩaga no nũti ndĩrandĩka haha maũndũ ta macio ingĩkamaiguĩra kũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũtumia waku atĩ ona rĩrĩa ũkũhota rĩ ona ngorwo mũrĩ inyuerĩ rĩ ta thũngũthani hanini nĩgetha rĩrĩ stress ĩgathira stress igathira nĩ mũrandĩka nũti we Charity Chege na hau ruga niĩ tiga tũnũti ndĩrandĩka haha nyoneka nĩ gũthiĩ gũtica wakwa na maũndũ macio ndĩraigua haha rĩ nĩguo tondũ maũndũ rĩ nĩ mendaga rĩrĩ ũgĩ thank you thank you so much asante na andũ no marathiĩ na mbere na gũtũma indo mbeca no iroka asante ici ũguo ndĩona twĩ ngiri 27 asante ndona he ngiri 5 ciatũmwo nĩ Joyce Chunge thank you so much Joyce Chunge
Douglas Maina netoma 250, 150 from Jane Muraya. Nele Wajiro 300, Purity Kimani 100, Lucy Gashi 500. Benson Mwanga Alima ni ungitura ateithĩtie kuria banana ndari agakurugama na ithuĩ kundu guothe tuthiaga onake gwicire ndiramutambĩirie roho we wa guteithania tondu nake handu hothe ndirathi ni ratuma kanyamu Finis Nyambura netuma ciringi 400 Sara Waibu netuma ciringi 500 Augusta ni ongerera 300 Florence Wajiko ni ongerera 1000 Pauline Ngugi ciringi 200 Joan Mura ni ngwete 2500 na no turathi na mbere kandi macokerere namba ya thimu kamwiria mamu ahoete wewe hau na ndio uratuma kanyamu tuikirie kanyamu tuhote kurikia muci uyu nigetha ukona gate ati ngoro ndicua na ndacoka kuria ndiracoka mena gate no gukanyira marikanyiraga security yawe korwo itosha mai tutiatuika sorted utingiura nyumba eno na thitima wiring tokorire hana mathogothanio niguo iciuguo maundu akiri mega ni urembo so namba ni 0710 519 402 0710 519 402 okay hiyo ni namba ile kuhuthira mwiri wa Faruthi wa Thayo TV na ngikoro biu wi hau na ni urona na ni uiguaga wega cokeria Ngai ngatho tondu kuona ti kawaida ma kuona ti kawaida na koguo wewe haha na koguo wewe haha aikoni wetekia kuona ti kawaida gukira aya ari titi ate ni haria mari acagure ate marware more maitho mari oike Ngai ni angiendio nawe mwiroreri ukorwo utari maitho no agikuhe maitho nigetha ukatuikaga maitho maria matari ukamonagira njira na njira ya kuma support nigetha Ngai witu nake agakurathimaga au mangireti kinyua ni undu uhoro ucio ri aririkana atie na maitho na ni arona ri agiikia 200 Lady James aririkana na maitho na ni arona ri agiikia 500 aririkana kuona ti kawaida aririkana ni okerire na hota kuoya indo nona na amenya riu ni amenya kuona ti kawaida Lucy Gacoko nake ni amenya kuona ti kawaida ni atuma ciringi 100 na tukimoeraga kuona ti kawaida ugatuma kanyamu aririkana kuona ti kawaida ukongerera so 0710 519 402 0710 519 402 Naomi Kanyuga ni amenya kuona ti kawaida ni atuma ciringi 230 ni amenya kuona ti kawaida so 0710 519 402 0710 519 402 Jennifer Kamauni amugeithia muno twagaithika Mama Douglas ni Maina Douglas ni amugeithia twagaithika Tashiri ni amugeithia na andu angi muno amugeithĩtie guku twagaithika na ni twakena naguo Mungu awabariki omagithiaga na mbere na gutuma ri mamndo tuhoere niguo riu ri njuge Ngai amwe arathime andu acio onacio mambĩrĩirie gũtũma na nĩ njũĩ bado no megũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai oguo wamera kuona ti kawaida no rĩu mũthuri wakwa rĩu ekwendaga kũina rwĩmbo rũrũ no andũ metuaga atĩ matiũĩ nyĩmbo cia ndeme mwa matua matiũĩ na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ weyo nyina wa ciana ciakwa rĩu rĩ nĩ mathugumo-inĩ na nĩ ũgwetagĩra mũno mũthabarĩ mbondingathi yakweria ayayaya okay ndaigua nĩ njũĩ nyĩmbo njugaga ndiũĩ no kĩrĩa kĩkoragwo nĩ rĩrĩ sasa ile kufuatanisha venye anapeleka sasa mtu akwengi na interest kumbe ni njũĩ nyĩmbo icio njugaga ndiũĩ no kage kumenya niĩ makajugaga ndiũĩ na nĩ nyingĩ na icio cia ndemethio ti ati kusema unaona hiyo tu ni ile music lazima iweko nyĩmbo cia mataro no nginya andũ matikamene nyĩmbo icio tiga rĩu rĩ kwena nyĩmbo ingĩ nacio cinagwo itaramenyeka nĩ naku icio rĩ icio citirĩ na njĩra icio nacio ici cia mayo rĩ nĩ cia Ambitious ici mwene na Ivasha aca ti Ambitious murata wa Ambitious wiho Ambitious nĩ inaga nyĩmbo njega tondũ cia gũthirũra inaga cia wendo wa Ambitious na nĩ njega nĩ ndamũigua rwĩmbo rwake na Ambitious wethe njĩra gũke gũkũ Kamulu tũkũhamba atĩ tũmenye kana wĩ mũtungu kana wĩ naku ndarĩ nyama Ambitious na Joyce wa mama kame kĩndũ na nĩguo marainaga wega kwanza Joyce wa mama ndakainaga wega atake
Kame nyama kathari migambo na nduga Ngai hinya ndaigananagia maundu mothe utari nyama na mugambo mwi nyama ndari mugambo we wacha onagoma acio andu acio makoragwo manoreire thiini ndaigua muthai haha ndari maitho no mbuthi ndu muhota we tareke tuhoe ni undu wa ugo so namba ya thimu tugithie kuhoya we na utumage 0710 519 402 0710 519 402 ndio na already twingirira tatu ni ndio mathita na mbere utuma thank you muno Matiba Phyllis 5,000 Jane wa Jerry Juguna 5,000 Esther 150 Esther wa Irate Harris Jerry 200 Susan Kariuki 300 Eunice 1W1DT 521 Monica 300 Naomi Kanyuga 230 and so forth and so forth no irathia so tohoe tete ko witaka rwimbo raheirwo ni Ngai ica ikuhi o hanini tu nigetha njoke hoe rwimbo rũu rũrauga Ngai ni ndire Mũgĩkũyũ no Ngai ni andaithitie by the way Mũturukana ni ndi Mũturukana ta twari Gĩturukana hanini ijoka thing'itung'a nyanu ng'achie ndaugaterere ijoka thing'itung'a nyanu ng'achie ni ajoko ndrobo kiithua nege ne nyarita Kamulu githikimbo irobo thwa halalu ni ajoko ndrobo king'ara kinte akuji bas digothie na mbere mutuire na muthe hana ndere nyitha kigona kimwe to ndahana gukwa kiithiria kinya muto icio ndari kindu angime ai ndo taru muthe ndeke kwarwo hau muthe nie tiga gutetera no mekaire tugakaga ko ejoko ndagaithia andu othe ndamera atiriri njoka thirobo nyanu ng'achie yani kuga atiri muriega kuhana atia okay uruge wito ni ndito no kwena kwege kioe wale tumeishi na wao kule kwetu Ng'aru wanajua robo rauga atiriri ni my composition kuri nyimbo cia Gĩturukana ni kuri aina rumwe rwa Gĩturukana renda rwa Gĩturukana riu na ndungimenya ni nako Ngai Parothi baina rwa Gĩturukana we nyine ake nyine rwimbo rumwe rwa Gĩturukana alafu nitanini Ngesi Yesu elipa Yesu kieo kningoni dangi elipa Yesu elipa Yesu elipa Yesu kieo kningoni dangi elipa Yesu yesterday today forever Jesus is the same I love Jesus forever glory to his name glory to his name glory to his name I love Jesus forever glory to his name tokinye hau waigua na morori ucio uguo na muini okanira nyita Jesu no tunyitithanagia by the way nego toigua Jesu tunyitithanagia twamenya ni rwa Ngai nego yes okay riu we reke hoe tondu riu ni ndakiina indi ungi ni Ngai na rwimbo ruu ona reke ndige kuruina tondu ni ndirenda kururuta okay aya ke tuhoe Muthamaki munene wa ita thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria Ngai ngatho ni tondu wa wendo waku munene iguru rigie muturire witu Ngai twauga ni wega Ngai
kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Baba nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega, amũkĩra ngumo na ngatho. Nĩ ũtwakĩire nyũmba Ngai kũgerera andũ aku, kũgerera eroreri a TV ya Barũthi wa Thayũ. Jehova Ngai, rathima andũ acio othe Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota kũmathukĩra Ngai, ona gũtirĩ kĩndũ Baba tũngĩka tiga tu kũmahoera, ũmaringĩre kĩama onao mathiĩ na mbere na kũrathimwo. Tondũ Baba marathimwo rĩ, nĩmekũhota kũnyitĩrĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti Ngai, kana arĩa matangĩhota gũkinyũkia harĩa mbere. No ithuĩ tũkinyũkĩtie mbere nĩ ũndũ wao na magatwakĩra. Tũtũrĩte tũurĩirwo Ngai, na Jehova Ngai mwaka ũyũ tũtinaurĩrwo. Ona mbura yaura Jehova Ngai, tũtinaurĩrwo Mũthamaki. Ingĩkiuga atĩa mbere yaku Jesũ, tiga tu ngũcokerie ngatho Mũthamaki, na njuge we mwega, amũkĩra ngumo na ngatho. Tũtũrĩte Baba tũkĩhoya Ngai maĩ ma kũnyua, rĩngĩ Baba andũ makahinga mĩrango yao nĩgetha Baba matigatũhe maĩ. No Jehova Ngai ũmũthĩ Ngai, twĩna itangi rĩa maĩ Mũthamaki, kũgerera eroreri a TV a Barũthi wa Thayũ. Jehova Ngai mũtũra muoyo, Oi Ngai ũromarathima, ũromongerera hinya. Ngai witũ ũromongerera mĩaka, ũromongerera na matukũ Ngai. Nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai, amũkĩra ngumo na gĩtĩo Mũthamaki ũrĩ tha. Baba nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe. Baba ũngĩigananio nake Mũthamaki, nĩ mawĩko maku mega Ngai. Jehova Ngai ona ũikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa tha, rathima andũ aku Ngai, hamwe na Barũthi wa Thayũ Jehova. Tũrwo mũgitĩrĩte Ngai, tũrwo mũmenyereire Ngai. Baba cũthĩrĩria matukũ maingĩ nĩ marĩa akoragwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ kũigua ũru mwĩrĩ. Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamoneana mbere yaku Mũthamaki wa thamaki, ũtuĩke wa kũmũhutia na guoko gwaku Ngai. Ndagacoka kũrwara nĩ tondũ wĩ Ngai, ona arwara we ndakahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mũnene arutaga Ngai. Oi Jehova nĩ ũndũ wa gũcaĩra na gũteithĩrĩria andũ, cũthĩrĩria wĩra ũrĩa arutaga nĩ mũnene na gũkĩra ũrĩa ona ndahotaga gũtungata aciari ake mũno ta andũ. Oi Jehova Ngai, tũngĩkiuga atĩa mbere yaku Mũthamaki, amũkĩra ngumo na ngatho. Tuĩka wa kũmũrathima, ona agĩthiĩ na njĩra Ngai, tuĩka wa kũmũmenyerera, mũgitĩre, tuĩka wa kũmũhithaga thakame-inĩ yaku, tondũ kũu nĩkuo kwĩna thayũ, kũu nĩkuo kwĩna ũhonio, kũu nĩkuo kwĩna hinya, kũu nĩkuo kwĩna maũndũ mothe marĩa mega. Amũkĩra ngumo na ngatho Mũthamaki. O Jehova, ingĩkiuga atĩa mbere yaku Ngai, tiga tu ndũrĩngĩ gũthathaiya. Guoko gwaku Jehova gũtũrĩ kwĩ igũrũ rĩa andũ othe eroreria a TV a Barũthi wa Thayũ, arĩa me mũrĩmo na arĩa me gũkũ Ngai. Jehova Ngai, thiĩ ũmarathime, thiĩ ũmeke wega, mahingũrĩre mĩrango. Arĩa mena thĩna Ngai, mehererie thĩna. Rĩngĩ kwĩna mũndũ wĩ hatĩka-inĩ, rĩngĩ kwĩna mũndũ mũrwaru handũ. Jehova Ngai, thiĩ ũmũririkane na ũmũhutie na guoko gwaku. Kwĩna mũndũ ũrenda gũtũhe kĩndũ, rĩngĩ akaga, thiĩ ũmuonekanĩre, thiĩ ũmũrathime onake Ngai, makĩria ũmũhe thayũ wa ngoro, tondũ ũngĩmũhe thayũ wa ngoro nĩ ekũhota gwĩciria. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mũthamaki, ngumo na gĩtĩo irogũcokerera. Hau tũkinyĩte nĩ hinya waku Ngai, amũkĩra ngumo na gĩtĩo Jehova. Baba nĩ njĩtĩkĩtie Ngai, wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa hinya waku, nĩgetha Baba wĩra ũyũ ũrĩkĩrĩre. Andũ Baba matũre makwĩhokete, na nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ Ngai, andũ Baba nĩ magathiĩ na mbere na gũkwĩhoka, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ. Marora mũciĩ ũyũ rĩ, nĩ marĩhonokaga, makauga mũciĩ ũyũ nĩ mehokete Ngai, na noguo kũrĩ. Jehova, amũkĩra ngumo na ngatho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũngĩkiuga atĩa mbere yaku Mũthamaki, tiga tũgũthathaiye tu na tuge nĩ wega, na twambararie makĩria rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ wega Baba, nĩ wega Mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Marathime, marigicĩrie na thakame ya mũrũguo Jesũ, no tuĩke wa kũmamenyerera Ngai. Ona ithuĩ Ngai twĩ gũkũ, no tũrenda hinya waku na ũhoti waku na thayũ waku Mũthamaki. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria Mwathani, amũkĩra ngumo na ngatho. Angĩkorwo Baba he handũ twahoya ũru, Jehova tũrekere, no tuĩke wa gũtũteithia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya
ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Thank you so much murathimo muno makiria ndona ati hota ukinya ngiri 35 ndagika icio nini na ndirehoka ari angi meguthie na mbere na kuona video no tungihota ukinya ngiri 100 kana 100 ria 50 ni tukuhota wikira gate iyo na tuhure ki na karangi kau gatigarite kahakwo tuko tukirikiriria horo ucio ngai witu murathime muno muno makiria inyu mwanyita mwatu makanyamu ni kuima mweima sapa ni kuima weima raji wona sacrifice utumena guko ngai wa mwe akurathima muno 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 we gukora video no tuma live ona we ngai agikuhutia tutumire aiko biu no kuigwa ni kuheana gate we wiki no tucokie ngatho na tuge ngai witu ni mwagiriru na ukirathimwo muno makiria baba nduke we microphone iyo nigetha tucokerie ngatho okire andu ni thengio ndu ikirathimo kia muthuri na kio kiragwo ni gia bata ni kindu kimwe ngiuga mwiroreri wa Thayo TV wa Barothi wa Thayo TV he kindu kimwe ngimwira eroreri na ningumwinyihiria nyihite piu na ningumutara haria na ingiaria uru munjohere inyue atumia ngai witu amwike wega na mwathikagire athuri anyu na hindi ciothe hindi ria muthuri oka nyihaga ona wona okite tondu amwe ni mokaga mena stress ya wira-ini kana kuria matinda nyihaga ndugetikire gucautikanwa nyihaga waigua ni akwariria uria utekwenda nyiha ugakira nake ngai ni egukurathima amen onagia ciana kwenda ithe wao tondu mwana oi uria agirwo ni nyina niguo gwika na ningi nawe muthuri endagai atumia anyu na makiria na haune kwa hali na mali na makiria ngwire kindu kimwe muthuri nyumba iyo raka ndukaigage ati ni yaku ni maheni ni ya mutumia na ngwire niki gitumi tondu ni wotindaga muci ucio no ngetigwo we wiki uga gutire mwene ndari kuo gutire mundu na we ni we mwene ongoro ni ciana no muhaka nyina abe amenye mekuria ki o hamwe nawe tamaka ugibangirwo nguo ni mutumia ona ndui thogithi kuria cikoragwo ona he nguo imwe ni ukimiuwi iho nene muno ndui haria koragwo no ucariirio ni mutumia no ndamwira uu kirathimo kiria ngumwira endanai ni kindu kimwe kia bata na ndahoya ngai witu uria wonaga hanene ngai witu amurathime atumia athuri ciana nyumba yanyu mawira manyu moko manyu wira ucio muraruta ngai witu amarathime amuongerere maita matangitarika haria mwakinya na maguru manyu ngai witu mbere aukinye reke ngai agakinyaga mbere tondu muri andu abata na muri andu agitio rathimoi na ngai witu amuhithe haria andu itangimwona amen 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 mutigane joy gumutiga muri o eri riu irie tudio magoka gumucerera ri aho riria meguka ni muthie na ihenya niguo haya thank you muno na mutigwo wega amen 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 na nywere rathimo-ini ngai okay amen